Aikari a itora ria Njono wodi-inĩ ya Ndumberi Kiambu riu marenda mũngũrũrio wa biacara cia indo ngũrũ kana second hand ũtwarithio na mbere magĩkũĩra nĩkuo mĩkora yarĩkia kũiya indo ciao marendia. Koretwo tukanyamario muthenya ona ũtukũ matwĩkĩre ũthuthuria kũrĩa koretwo agĩtwara nyamũ ici na atucokerie ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ tũraigua ruo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo ũrathũkũma kĩndũ kĩu ũgacoka mũndũ ũkaga kuoera na marorage mũno tondũ rĩu indo ciagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩenderio kĩndũ gĩgakoragwo na rĩthiti. Mendekithĩtie kũrũmĩrĩra ũici itũra-inĩ rĩrĩ kuongerereka makiuga maraumĩra mawĩra-inĩ mao na gũkora nyũmba ciao ibunjĩtwo na gũkaiywo wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere makĩria ma mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Tũrataimwo rĩrĩa twathiĩ mawĩra maitũ nja wa mĩciĩ itũra ritũ rĩgoka gũbunjwo manyũmba magabunjwo ma-TV makarutwo gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũikara gũthiĩ wĩra tondũ rĩu nĩ gũthũkire. Maratarĩria nĩ makoretwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kanunga no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe kana mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono ona thengia ya arĩa mekorete ũici-inĩ ũyũ kuongerereka. Ndoka kũ report ũrĩa njiyĩtwo TV na Meko na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ njĩrĩga kũiywo bado ngũkũ na ngũrũ ciakwa cirarĩ hakuhĩ kũrutwo. Hurumbarũ yakwa ĩkĩiywo mweri wa kenda na ngĩũka haha na makĩrwo nĩ mũirĩtu wakwa merwo nĩ mũirĩtu wakwa makiuga ndoke kwandĩkithia kĩrĩa statement. Niĩ ngiuga ndigũka tondũ ona mũndũ oka haha gũtirĩ kĩndũ onaga. Makaya maya meyumĩrĩtie thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhonokio moko-inĩ ma mũingĩ nĩ borithi thutha wake kũhobanĩrio mũciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Njono agĩkũĩrwo hamwe na angĩ arĩa maretharire marabangaga kũiya indo nyũmba-inĩ ĩrĩa ene marakoretwo maingĩra kanitha. Ta rĩu tuma na mũndũ tũnyitire haha atũgiĩte itũra ndarareka itũra rĩhurũke tũkũria akinyũrio kĩrikina rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa watho. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũkoretwo akĩhe mũici ũyũ ũhoro wa itũra rĩrĩ kana hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩthiĩ agakĩhota gũgĩũka mĩciĩ. Tũngĩenda mũndũ anyitwo rĩ agakinyũke tũtaneyoera watho moko-inĩ rĩ thigari cicurike na cigagĩcuhurika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njono Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.